All you want he can see is on DSTV. Pata DSTV decoder for only 850 Kenya shillings. Dial *423# or use the My DSTV app to get the offer. Kuma Kirejaga Kire Biroiro Kia Jahi Mutaburo kwa Nyadarwa Orerorera Kameme TV. Amukira geithisha kwa hwaino wa mothe mwiroreri wa Kameme TV na ne ngatho muno ni undu wa guikara mutambo-ini riu ni cireketie kwihanda thaa imwe cia hwaini ni ihinda ria mohoro matura-ini tukumenyithia ria bururi wa Tida ritwa riakwa ni Kimani wa Ngojiri tugukorwo turi na Wangui wa Mwangi ari muthathauri na njira ya cieko. Twambiririe mohoro maitu. President William Ruto mothe ni ekirire kirore mawatho mana maria maguteithiriria uramati-ini wa honge cia thirikari oro undu umwe na kuongerera kigina kuri thirikari cia county. Umwe wa watho uria president ekirire kirore ni wa kuramata mitaratara iria thirikari igathikite ya kuona mbeca kugerera honge itiganite cia thirikari gukorwo cigituo cia andu kiumbe. Mereli yake kuri bururi muthenya wa ira, President William Ruto ni areranire gwikira kirore mitaratara itiganite ya kiwatho ya guteithiriria thirikari hari kuongerera mbeca iria yonaga. There is need to deploy our national assets available to us in creating public-private partnerships that will crowd in the enormous pool of private sector resources available regionally and globally. Omothe president ni ekirire mawatho mana kirore hamwe na mwarino wa kuongerera kigina kuri thirikari cia county, watho wa kuramata thoko ya kibesha, watho wigi ungania wa magoti na watho wa guteithiriria uria thirikari iri hotaga kungania besha nyingaingi. We will do this by using budgeted resources prudently and introducing a financing architecture that leverages capital markets, diversifies ownership through unlocking of national assets through privatization, and use PPP frameworks to channel private capital into public priorities. Watho uyu wa guteithiriria thirikari kuongerera mbeca ugathikite mitaratara baranginyo ya gwikira hinya waragania na uhuthiri wa mbeca na njira iria yagiriire. For decades, Kenya has privatized major public assets, from Kenya Airways to Kengen, from Kenya Re to Safaricom. Yet, we cannot point to enduring national assets built from privatization proceeds because the funds were absorbed into budgets and spent. Riu honge citanyiire 65 cia thirikari ni cigukorwo cigituo cia andu kiumbe kugerera watho uyu mweru riri ari itemi ria kunyihia murigo munene kuri thirikari. All proceeds from privatization will be ring-fenced, preserved and reinvested into new infrastructure and wealth-creating assets. When ownership shifts to the private sector for efficiency, the benefits to the public will not diminish, they will multiply. Hamwe na honge iria cigutuo cia mundu kiumbe ni Kenya Literature Bureau, National Oil, Kenya Seed Company, Rivertex East Africa Limited, KICC na New KCC, na moroto ni gukorwo mogaruruku maya makinyanire gukinyeria mweri wa gatatu mwaka ukite. For every shilling invested from privatization proceeds,
we aim to attract 10 shillings from long-term investors drawn from pension funds, sovereign partners, private equity, and development finance institutions. This multiplier will allow us to build critical infrastructure without adding to tax or debt burden. Watho uyu wa kuongerera kigena kuri thirikari cia kaunti uguteithiriria kaunti kuongererwo ciringi bilioni 70.6 thiini wa mwaka uyu wa kigena. Haruine ha Kameme TV ritwa riakwa ni Kimani Wangujiri. Minister wa Githomo Julius Migos ni eranire gutigirira mbeca cia mahuthiro cia thukuru cia muthingi na junior secondary na cia secondary ni ciarekererio hinda-ini riria riagiriire mwaka ukite, akiaria thutha wa arutwo gutiriha kigeranio gia KCSE. Migos no augite mutaratara wa arutwo aria maikarire kigeranio gia KJSEA kuingira grade ni ya 10 ni urathie na mbere hatari na mihingoro yothe, akiuga thukuru iria arutwo aya megwitwo kuringana na mieke iria igukorwo iri kuo. Arutwo milioni 1.1 nio maikarire kigeranio kia KJSEA mwaka uyu, aya ario wa mbere kuma grade 9 ginya grade 10. Minister wa Githomo Julius Migos akiranira mutaratara uyu ni wathie na mbere uria kwagiriire hatari gatithio, na thukuru iria arutwo aya makaingira mwaka ukite ukaringana na mieke iria thukuru mwanya mwanya cigakorwo nacio. But this is the first transition. So being the first transition, it will have a few teething problems. But our teams are already been trained and they are available to ensure that those issues are resolved to the benefit and to the advantage of the student. There is a placement criteria that has already been developed and which has been explained to the students and which they use to select the schools depending on their strength and their pathways. Because no ataririe thukuru imwe ni ikaheana mathomo ma pathways ciothe ithatu na ingi iheane igiri, no na gukiri uguo ni gugakorwo na mweke wa murutwo guthama niguo gutigirira hatiri na murutwo wa hatiririo. Some schools will be providing the free pathways, other schools will provide the two pathways. So that is how it's being done, and once we start the placement where students need to change or transfer, there is room to do that, and that discussion will be available to them so that no student will be disappointed. Thirikari ni ikoretwo na thina wa kurekereria mbeca cia mahuthiro ihinda-ini riria riagiriire. Migos akiuga ni marekeririe riboti ya kumenya thukuru ciothe cia muthingi, junior secondary na secondary, akiranira mbeca ici ni cikarekererio ihinda-ini riria riagiriire mwaka ukite. The policy is clear. If you have students in high school, the amount should be 22,240. In junior school is 15,000, and in primary is 1,540. So once we submit this early, then we will be able to receive the capitation early so that the students, once the schools open, the capitation will already be in place. We had a challenge before because the numbers were not clear. But now we have cleaned our data and we have the correct numbers of the students in primary, junior and senior school. Girifotera Kameme TV, ritwa riakwa ni Mubi Washege. Na riu tumulike riboti ya Kiha. Itu ria Kiha ni rigumeire itura ria Ngarariga Limuru kaunti-ini ya Kiambu thutha wa kimwana kimwe kia ukuru wa miaka 16 gukua na njira iri na kiriga thiku nini tu thutha wa kugimario, na aria marahetwo uigiririki wa kumurora riu ni metharite na gutiga family no nduma-ini. Ni giko gikumithitio na njira nene ni family oro ndumwe na andu aitura aria riu marathingata uthuthuria barangi nyotabanio niguo kihoto kia mwana ucio kionekane ta uria twahariirio thiini wa riboti ino. Nikihana maithori muciini gwa Sarume Muthoni, ciwe wa kamwana ka ukuru wa miaka 16 Victor Kimani, na karia kerekanite gukwira thingira-ini wa thiku nini tu thutha wa kugimara. Kuringana na family no mwana ucio ndari aramenyeka kiria kiracungiririe gikuo giake, kuona aria marehokeirwo kurora mwana ucio ni marikitie gwithara na gutiga family no nduma-ini. Haha magitaririo ria maramenyire mwana wao ari ugwatini na maracoka kumukora kwirire thingira-ini wake ta uria nyina wa mucii wa Mwangi aratariria. Guthiire muru gucokari irari riu gukari ciara cirajikujira ati mam Kimani aitiki ndiramera ati Juni mama yake ni kimuita ataitika niguo ndirakire ndira twagutha ararega gwitika ndiraikia ni dirisa ndiraguthire ndagutha dirisa ndirona guoko ndiuga ati guoko guku kwa hoitire
mwana uyu ari oho nĩ gĩko kĩmakĩtie aingĩ itũũra-inĩ rĩrĩ makiuga matanya mao mararĩ mamũkĩre mwana ũcio mũthenya wa rũciũ nĩguo gũkũngũĩra ũhotani wake kuma wana-inĩ kũingĩra wanake-inĩ, matanya marĩa matanakinyanĩra. Rĩu makĩenda rũhonge rwa borithi gwĩka mĩtũkĩ na kũrĩkĩrĩria ũthuthuria wao nĩguo arĩa othe mahutanĩtie na gĩkuũ kĩu maikio ngono. Turacokire kũmenya mwana witũ ndarĩ ho rĩrĩa tũranjĩrĩirie kũmwĩta na gũgĩta borithi. Nĩ mũndũ wa itũũra na ũrĩa wanengeretwo wĩra ũcio rĩu mararĩ atatũ. Rĩu nithuĩ tũtingĩmenya ũrĩa hau harathiĩ na mbere tondũ niĩ ndingĩmenya tondũ nĩtwerirwo tũtika atumia matikuhagĩrĩria gwakwa mwana ũrĩa wĩkĩte atĩa ũgimarĩte, rĩu ũndũ wa mũthemba ũcio. Mũingĩ wa itũũra rĩa Ngarariga nĩ ũcakaĩte gĩko kĩu ũkiuga nĩ ũndũ wa kũmakania, makĩũria aciari gũthũrimaga wega arĩa marehokera ciana ciao, makiuga ciĩko icio nĩ ciongererekete mũno mwena ũcio amu kũrĩ na mwanake ũngĩ wĩrĩga gũkua na njĩra o ta ĩyo na ũngĩ arathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigiti thutha wake kũherithio nĩ nyanake iria ciaruire hau kabere. Nyambe heane ndũmĩrĩri yakwa ya macakaya thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ nĩ ũndũ wa kwehererwo nĩ kamwana kau kanini, kamwana karakoretwo karĩkia grade 9 gĩa gwĩtwo Kimani, karĩa aciari maraneanĩte na makehokera mũndũ nĩguo amũrũgamĩrĩre thutha wa kũrua, na handũ ha mũciari ũcio gũcokerio mwana wake mũhonu mwega, rĩu tũrakorwo nĩ maũndũ ma gũtuĩka atĩ tũracakaya gĩkuũ kĩa mwanake ũcio kumana na gũtecwo, kumana na kũgio na gũka kũherithio nĩ andũ arĩa maroka kũrora ciana icio. Mwĩrĩ wa kĩmwana kĩu ũrĩ mocarĩ-inĩ wa thibitarĩ wa Tigoni wetereire gũtabanĩrio post-mortem kũmenya nĩkĩ kĩramũragire. Ciĩko ici ciyumĩrĩtie rĩrĩ kanitha na athuri a kĩama makoretwo makĩhinyĩrĩria aciari metĩkĩre gũtwara imwana ciao marua-inĩ marĩa maharĩrĩirie nĩguo kũmagitĩra handũ ha kũmagimarĩria mĩciĩ-inĩ. Nĩ kũrĩ ningĩ no ngĩ tũraigua arekũĩrwo arakorirwo akĩheo thimiti kũrĩa mwena wa Rari, still nĩ harĩ ona ũngĩ bado ningĩ tũiguĩte ningĩ ũrakorirwo atĩ akĩheo ndawa na arakorwo agĩkoma thibitarĩ na arainũka. Rĩu maũndũ mau mothe nĩmo tũngĩhoya thirikari ĩkorwo ĩkĩingĩrĩra, na inyuĩ mũrakorwo mwĩna ciana cirakorwo cikĩgimara, nĩ tũngĩmũhoya mũkorwo na ũigĩrĩrĩki na andũ arĩa mũrakorwo mũgĩcaria mũgacaria andũ mena ũigĩrĩrĩki nĩgetha maũndũ ta maya matikanoneke rĩngĩ. Matanya ma bamĩrĩ ĩno nĩ atĩ honge cia ũgitĩri nĩ gũtacũkia makinya ma narua na gũtabania ũthuthuria wa narua na mĩtũkĩ nĩguo gũtigĩrĩra atĩ arĩa marekire gĩko gĩkĩ gĩa kũraga mwanake ũyũ nĩ matacũkirio makinya mahiũ ma kĩwatho gũkũ magĩthiĩ na mbere na gũkũmithia ciĩko cia ũndũire mũhĩtũke nĩ mahinda. Ngĩgũithĩranĩria marĩa marahanĩka kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia. Nĩ ũhoro wa kĩeha na nĩ tũgũkĩhoka atĩ honge cia ũgitĩri mwena ũcio nĩ cigũkorwo cikĩoya ndeto ĩyo na ũritũ ũrĩa ũbatiĩ, na hihi tũkĩone kana gũgĩkorwo kwĩna kĩhoto kĩrĩkinyanĩra. Reke tũmũrĩke riboti oro ĩngĩ. Nĩ gũtuthũkire gĩcanjama hĩndĩ ya ĩrĩa ceceni ya Kameme FM ĩnyitanĩire na ũrũgamĩrĩri wa ceceni cia maguta cia Galanas kũhingũra kĩnyuĩro kĩa maguta mwena wa Mũkũyũ taũni-inĩ ya Mũrang'a kana mwena kaunti-inĩ ya Mũrang'a thutha wa gũikio tear gas igongona-inĩ rĩu rĩgĩthiĩ na mbere. Nĩ mbica ya gĩconoko ĩrĩa ĩcũngĩrĩirie mũmemerekia wa Kameme FM Muthoni wa Kirumba gũkũmithia gĩko gĩkĩ na kũrĩa Inspector General wa borithi kana kũria Inspector General wa borithi gũtacũkia ikinya rĩa kĩwatho kũrĩ arĩa matabanirie gĩko kĩu. Erekio kumana thutha, don't worry. Mutikamake, I am told you Petro. Don't worry. Mutikamake nekore gai neguo. Nekore gai Mũrang'a mutikamake. Don't worry. Mũndũ ũkĩrĩ na andũ aragĩikia tear gas na no wega ithuĩ tũrĩ Ngai ũrĩa ũrũgamagia makũmbĩ. Nĩ tũthiĩte wega. Thank you so much. Mutikamake andũ aitũ. Kish ndukamake. Oi. Mũrang'a, don't worry. No Timasa nĩ ndĩrakuona. Yes. Mutino ũrĩa mũru mũno nĩ atĩ. Yes baby G. Angĩkorwo he mũtongoria ũngĩtũmana mũndũ aikie tear gas twĩ maguta-inĩ
hena ciana ni undu wa Kirumba na ciana ciao ni makiri na makiri ni ndauga na ndingienda kuga Ngai omunine no we Ngai wonaga no kona kuria kuraya ucio ni twamutigira Ngai kinyuiro-ini kia maguta ni undu wa Kirumba mundu umwe ni undu wa Kirumba ni uhoro muru muno tukong'ang'ana nginya turikie na nĩ tũramenya he borithi imwe itũmirwo ciikie ciĩkũrĩa irĩ andũ aya matiuma na ũru na mũndũ na kameme nĩ kayo ka mũingĩ kameme nĩ kayo ka mũingĩ Ni horo ungi wa kieha na ni giconoko kinene muno mundu ungikorwo akienda gucungiriria ugwati kuri magana maingi na makiri maingi ma andu aria magutunganite igongona-ini riu tukwamba guikiria ro hanini ni turacokereria na riboti ro ingi ndugathengie mutambo. Maya ni mohoro ma Kameme TV. StarTimes is taking your entertainment to the next level. This holiday, recharge, upgrade, and celebrate the festive season. Renew your subscription on your current bouquet for 1 month and get upgraded to the next high bouquet for 1 month to enjoy more entertainment and more festive joy. Unlock more channels. Wow, that's amazing! More cartoons. Like I think he said the magic word. More sports, more movies, more drama, and more reality. Recharge, upgrade, and celebrate with your loved ones. On the go, enjoy all your best shows anytime on the StarTimes On app. Absolutely amazing! StarTimes, enjoy digital life. Hihi tokorwo uhuthagira thimu yaku o kuhura gutuma SMS kana gutumira WhatsApp tu ureke tugucanure uria ungihota kwigira iheo nayo jishikie rewards urafata o ku download app ya Stahili weke survey o nini uheo data any more internet more life gutire gweterera na ndurarihio onaki nitunyitanire na endia indo mwanya mwanya matukaini na thondeki indo gutigirira o ate wagura kindu ukaheo rewards. Download Stahili app omothe wekira special code Kameme TV na hau otugwo na iheota cashback coupons. It's that simple. Zawadika pap na Stahili. My name is Ari. I made kachumbari. My name is Cliff and I made beef. I'm Auntie Faith. I brought chapatis. My name is Uncle Vinny. I made the best chicken. Mimi ndiye mama yao na nimewapikia Jamii Pishori Live. You people don't see my chicken here. Your chicken was best before Mom made Jamii Pishori rice. Jamii Pishori rice, where quality begins. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Twacokereria riu twambe tumurike ciigi uteti wa ithurano nini iria ibangeirwo tariki 27 mweri uyu no thiete na mbere kunyita thinga atongoria rungu rwa thirikari mwena wa Marava makiorota mwena wa mung'ethaniro makiuga ati ni marabanga gugatuthura ngahia ha muthenya ucio. Mwena wa mung'ethaniro nao aria makwambite hema ciao mwena wa mbere ya rugongo
nĩ maruteire thirikari mukana wa kiria maugite ati ni rafanga kuhe andu mbeca niguo mathurwo kana niguo makorwo magithurwo. Songo nĩ kambĩini cia gĩthurano kĩnini kĩrĩa kĩrarĩrĩirio tarĩki 27 kiumia twerekeire. Thirikari na mũng'ethanĩro magĩthima na icoka kambĩini-inĩ ici, o ũmwe akĩgucia ndaro mwena wake. Ũingĩ wa ciugo maguta kambĩini-inĩ ici ũkĩingĩha o ta makinya ndaci-inĩ. Eno ta kĩndũ Karisi, mwathani arĩ nawe Karisi. Kwa mudende, kwa mudende, kwa mudende, kwa mudende, kwa mudende. Ũnyoroku wa ciugo, ũbacĩrĩri wacio na ndeto maguta ikĩingĩhota hĩndĩ ya mwanake akiuhana akĩranĩra ndege atarĩ nginya na baithikiri. Tukarwambana tutonyete kwa urureo. Kwa urureo. Aende kabisa. Aende asiende. Aende. Aende asiende. Aende. Mbere ya rũgongo mwena wa mũng'ethanĩro magĩtongorio nĩ Rigathĩ wa Gachagua makũinaga wa Karis ũrĩa maroiga ena njanjo ya mathĩna marĩa marathumbũra aikari. Si mko na imani na yeye? Sasa akipata baraka kiti kubwa, mnaweza mkataa? Sio, itakuwa ni ujinga. Karis lazima mumpigie makofi. Huyu Karis amefanya hapa pesa ya William Ruto tupate. Hiyo pesa ya William Ruto kukamua ni kukamua na price. Mmekaa miaka 3, mwaipata kitu yake? Uliua vijana wakati wa maandamano 2024. Akoretwo akiuga ithuĩ tũrĩ akabira no mũthĩ arenda mũthure mũndũ wa UDA arahũthĩra karinda ũru mũno. Nĩ maruteire thirikari mukana makiuga ĩrageria kũhaka andũ nĩguo magathura wa mũthende. Ndeto ĩrĩa maroiga ĩgũthatĩra igũrũ ta andũ macia mĩanake na mbeca ciao ciũrĩre thĩ o ta mĩrĩo ya ngĩa. Ithe Ngai ndarehe kahinda kanyu. Ngai no amũrehere kĩrathimo mũrege. Atĩ mũheo ate Kevuti arauga ni Karis, Muturi arauga ni Karis, Rigiji arauga ni Karis, andu othe marauga ni Karis. Andu amomeje no murege mwana wanyu. Ona hitiere yake ya mwana. Hitiere yale mwana. Thirikari nayo ĩgĩtetia mũng'ethanĩro na kuga ũrahũra kambĩini ya gũcogera rumena. Huyo ndugu yangu ambiwa endelee kuomba kura, lakini hatutafuata mambo yake kwa sababu siku ile alikuwa na kirauni akukumbuka kuna mahali inaitwa Mbere North. So, angetukumbuka ile siku, sio saa hii. Mwena wa Marava atongoria thirikari maroiga nao mũng'ethanĩro nĩ ũbangĩte gũgatuthũra bara na matigwĩtĩkĩria ndeto ĩyo ĩhanĩke. Waende wasiende, ni ndakwa si ndakwa, aingie bunge. Sasa muoneshe hivi na muombe ndakwa, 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 ndakwa. Wenye fujo washindwe ama wasishindwe? Waende wasiende? Wapeleke tabia yao mbaya kule wametoka. Ũteti mũhiũ gĩthiaga na mbere gũcaca rĩu mwĩrori na mũikia wa kura arathathayo ta ng'ombe ya gredi ĩkĩendwo ĩgaithie mũrĩmi atonge. Ũguo akĩendwo atue matua magima ndakanae kũrĩra na kĩgũkora thutha wa ithurano na iria no cia mũthenya ũmwe tũkũinĩkĩrĩria. David ho, David Rana Kevuti ho, Rana Kevuti Karisi ho, Karisi ho, boe ho, boe. Mwena wa Magarini kamĩtĩ ya ithurano ya IEBC nĩgĩire na gĩikaro na atongoria rũhonge rwa ũgitĩri kuona ũrĩa gĩthurano gĩkĩ gĩgatabanio na njĩra ya thayũ. Hao naona hapa ni maafisa wakuu kaunti ya Kilifi na wanaohusika na usalama. Tumezungumza kwa kitambo cha haja na wametuhakikishia kwamba kutakuwa na maafisa polisi wa kutosha. Si polisi wa kawaida tu, wengine hamtowaona. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Njĩtagwo Maina, Kĩhumo. Aikari a kaunti ya Kiambu na matũra marĩa marigicĩirie nĩ morĩtio meyumĩrie gũkinyĩra mbeca kana indo cia mĩthemba ĩngĩ ta shares na marĩhi ma insurance ciao kana cia endwa ao iria mangĩkorwo matoĩ kũrĩa cirĩ. Kũhĩtũkĩra rũhonge rwa Unclaimed Financial Assets, mĩhang'o ĩno ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere hatarĩ marĩhi kĩharo-inĩ gĩa Thika Stadium kwambĩrĩria tarĩki 24 nginya 28 mweri ũyũ. Mũthabara wa rũhonge rwa kũramata indo iria itarĩ ciakinyĩrwo nĩ ũguo kana nĩruo Unclaimed Financial Assets Authority no ũratuĩkania kaunti-inĩ ya Kiambu
ukihetũkĩra matura ngũrani ngũrani. Sasa mimi nataka nikupatie zawadi. Hapa. Tũkĩte itũra-inĩ rĩrĩ kũmwarika kũrĩa kĩwanja kĩa Thika Stadium kuma mũthenya wa Monday mweri 24 nginya Friday mweri 28. Tũramwarika kũu nĩgetha tũrore mbeca cianyu iria mũndũ angĩkorwo ariganĩirwo, iria ingĩkorwo irĩ mbeca cia bengi iriganĩire mĩaka 5 na rĩngĩ cheki na bounce ona kana iria ingĩkorwo thimũ-inĩ. Icio nĩcio tũramwarika mũke tũmũrorere na tũmuonie ũrĩa mũndũ angĩhota gũcokererwo nĩcio. Ona ũguo no tũrarorera arĩa mangĩkorwo matũtigĩte na rĩngĩ tũtiamenyire indo cia kũrĩa ciarĩ, nĩ tũramwarika nĩgetha tũke tũmũrorere na tũmuonie ũrĩa mũngĩhota gwĩka na nĩgetha imũcokerere. Nĩ tũramwarika inyuothe matũra arĩa makongeni na arĩa marĩ matũra marigicĩirie nĩ wega. Mũbango ũyũ twĩnaguo wĩna bata mũno harĩ mũikari wa makongeni na matũra marĩa marigicĩirie, nĩ gũkorwo mbeca ici nĩ cia mũingĩ na ingĩcoka mĩhuko-inĩ itũ nĩ tũkũhota gũkorwo na ũndũ tũngĩciĩtũmĩra nĩgetha itũteithie mĩtũrĩre-inĩ itũ. Koguo nĩ tũramwarika inyuothe mũke nĩgetha tũmũcokerie mbeca iria ciarĩ cianyu na rĩngĩ ciũrĩte. Na hau niho tũgũkorwo tũgĩkĩra gaturumo mohoro matũra-inĩ hwainĩ ũyũ wa ũmũthĩ, no nĩ tũgũkorwo na mũtambũrũko wa mohoro ciahanda thaa 3 cia ũtukũ. Nĩ tũgũkũnengereria riboti icio oro ũndũ ũmwe na ingĩ iria tũrathiĩ na mbere na gũthagathaga oginyagia rĩu rĩrĩa tũgũcemania ũgĩe na wĩroreri mwega. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri Tuma na Wangũi wa Mwangi arĩ mũthathaũri na njĩra ya ciĩko. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩkĩo gĩkoragwo gĩtongoretie na uge wa no ũgũtuĩka mũtongoria wa bũrũri kumana na wĩingĩ wa aikia a kura. Wale wote walisaliti jamii yetu wanasaliti jamii ya Mlima Kenya. Tukituma Ruto nyumbani mtatangulia. Tutashinda ama tutashinda? Tukashinda kama tutashinda. Na nokĩo gĩcigo kĩrĩa gĩkoragwo kĩrutĩte ma-president atatũ harĩ ma-president atano arĩa matongoretie bũrũri ũyũ kuma rĩrĩa wegwatĩire wĩyathi. Fisi akitaka kula mtoto wake anasema ananuka kama mbuzi. Sisi ni viongozi wa kitaifa na tunatafuta uhusiano na watu wa Kenya yote. Usiangushe, mimi ni jirani yenu hapa. Sasa mkiniangusha mtapitia wapi? No kuma gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2022